Kwiragwo thikũ cia mũici nĩ 40 na kũrĩ Wycliffe Mogere thikũ yake ya 40 kinyire mũthenya wa ũmũthĩ thutha wake kũhithũkĩrwo agĩtwarithia thũgũrĩ ya mĩnyore thoko-inĩ ya Kongowea, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa NEMA kaunti-inĩ ya Mombasa, Steve Wambua, mũngũrũrio wa gwethana na arĩa marathondeka, kwendia hamwe na kũhũthĩra mĩnyore no gũthiĩ na mbere na arĩa mekũnyitikana mahingũrĩrwo thitango. We want to send a very clear message that the county government of Mombasa and the National Environment Management Authority, we are not going to sleep until we make sure that the county of Mombasa is free from plastic bags. Mũngũrũrio ũkĩte thutha wa hũri biacara aingĩ kaunti-inĩ ĩno kwaga gũtĩa watho ũrĩa warutirwo nĩ rũhonge rwa NEMA rwa kũhũrana na ũhũthĩri o ũndũ ũmwe na wendia wa mĩnyore. Their compliance level was almost 100%, but towards the end of last year we started seeing some emergency of non-compliance. Rĩu Wambua nĩ orĩtie andũ othe gwetha njĩra ingĩ cia gũkua indo ciao na gũtiganĩria kaima na ũhũthĩri wa mĩnyore. Musinunue kitu ambayo imewekwa kwa hii karatasi ya plastic, because we will arrest you. And once we arrest you, you know the penalties. You either pay 2 million or 4 million, or you get in for 4 years. Ohideni rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa ministry ya maũndũ marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Mombasa, Nato Godfrey, augĩte mũndũ ũrĩa ũkũnyitikana akĩhũthĩra mĩnyore nĩ kũng'ethanĩrwo nake nĩ watho. There will be zero tolerance to anything that concerns plastic. So there will be arrests that are going to be following effective today in regards to using of plastic bags. Watho wa kũhũrana na ũthondeki, wendia na ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore wambĩrĩirie kũrutithio wĩra mweri 28 wa Kanana mwaka mũhĩtũku guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.